mwana cio urorora na kunithia kumucaria family yakwa toria wadahu thini wa mwaka mugima kana ri athi gucaria mwana ucio gikara ti cio ri wa comment anything about my son warige ri wa comment anything about my son please be genuine ari ima tondu muri aciari umuthi ni nie umuthi ni ndeto maritwa muthi ni ndu waruo ruria ndina ruo ngioka gucaria my family yakwa what about tomorrow ni mukuhenia andu no Ngai ndahenagio that is the fact. Gatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News, Castro Media, Central Media hamwe na Nelly Digital. Muthenya wa umuthi twethete mutumia ugikoretwo aigitrend guku nende-ini cio kinyaniria thutha wa muthuri wake gukorwo akiyumiria na akaheana rugano rwake. Na riu tuga tondu gwitora maundu maingi makoretwo magithie na mbere guku nende-ini cio kinyaniria, tukorwo tugikimwetha hihi nigetha tuigue kuma kanuni gake we mwenyewe ukira mihuhu kana ndeto iria ikoretwo igitamba na mbere guku nende-ini cio kinyaniria. Ngumba kumunyita ugeni na ngurikania maritwa makwa njitagwo muhia wa maingi na mwena uria ungi ndina Nelly Ndenjo. Oro wako? Ni kwega muno. Maritwa maku wikaga atia? Maritwa makwa njitagwo Ann Sylvia Kanyua, Njogu maguciarwo na Njeri no riakwa. Na rio ritwa ria mithako njitagwo Nyakirata. We no Nyakirata? Ni Nyakirata. Tukiuma hau Nyakirata ri kana ngugwita ndienda gugwita uguo ritwa riaku. Iwe uri ota my mom. Yeah. Ngugwita mama u. Mama Shiko, Mama Jeff, Mama Waweru na Nyambura. Ndi watu ana tuna. Tukimo Mama Shiko ri. Ni guko tuna maundu makoretwo magithie na mbere guko nende-ini cio kinyaniria. Na kindu kiria ingienda kumenya wa mbere ri ni like relationship yaku na wadahuhu ri ikoretwo ihana ati? Okay. Wadahuhu akoretwo muthuri wakwa for 25 years. Na thini wa miaka 25 twina ciana turerete nake. Na ciana ici turerete ingitwa kuga ni we ithe. Tondu o haria ambiririe kumarerera nginya haria makurite moi ni we ithe. No kihiko gitu gikoretwo na pandashuka which is normal for every family. Yes. Na ni ndirenda gwika ati tondu njui nyumba yothe andarufu yothe gukoragwo na bara ciao. Riu ni maundu makwa ndagoragwo bara cia kwagirwo akimucie na ngicikirira, but we have a lot of issues. Ona korwo mundu ni oragio kana no wende kuhika within 1 week ya kihiko giakwa ningiahikukitwo. No riu tondu already ndatwite matua na ngonia ciana ciakwa baba wao na ni ndatwite matua ma ngoro yakwa ndikwenda ciana ciakwa kumunia ndadieri 3 na 5 ngiuga ni as a parent, a mother parent ni go protect ciana ciakwa na makure through bara iria twina cio thini wa family. Yeah. Ko maundu magikoretwo magithie thiini wa ng'enda cia ukinyaniria na muno muthenya wa umuthi. Na hi no twende kumenya we maundu maya ni umaiguite onokorwo ni uma na kuria event ye gugithiaga mbere ri no twende utumenyithie riria uma kuo ri gukuhanaga atia? Okay. Maundu maya mothe ni ndimaiguite. Na ni wega ni ndu woguo maumirire. Tondu nginya ni maundu maingi muno mahingukire itangiendire ni kumaririria kana kumaiga utheri-ini. No Wadahuhu oguo muthuri wa mucie ni akire wega we amatumuka. Na ni thengiu ni ndu woguo guthire ni ndiri undu ndirerira. Riu ni tukoretwo na issues na mathire na mathina na kuhingirwo nyumba mathina maingi. Na ngenda kuga twina mathina mau ri kando na mau ri ni turi bara citu ni na Wadahuhu citu personal iria ni nemagwo ni ku hold na kioria hinyendaga mucii wakwa wikare na gitio na ciana na korwo a good example with family ri ngona dara kate na tuga fight ni hakinyaga handu ngamwira handu hatukinya ndu tugerane ngero ri tondu ngero no tugerane ni we ni murefi na maundu maingi mahiki na ki na ni ndi hot temper na ukinyitio kona-ini we mutumia ri na maundu mangi urareherwo nginya nyumba ni too much ngamwira ni ona kaba twithiki atia tweheranirwo we ni mwega muno to ni akiri gwa guthie oya kabagi gake ta mundu wathie wira aka disappear na ndaiga ni guthie athie ni menya ni athie ani na thiku 2-3
kana ni block ngamenya nĩ eka atia ucio nĩ athire na ngakĩadapt tondu nĩ ambirie kũndiga tene mũno na ngamenyera rĩu maũndũ maya ma thĩna wa mbia na kũhingĩrwo nyũmba rĩ tũtinahingĩrwo this round twambirie kũhingĩrwo nyũmba I think like 16 years ago yeah na korwo andũ no meyumĩrie arĩa manatũkomborithia marie marĩ Waithaka Kamũgũga Gĩcungo kũrĩa guothe twanaika Mũkarara andũ othe maiga tumaga nyũmba atia nyina wa Ndung'u Mũkarara harĩa PC othe mauge tumaga atia either tũgathiĩ gwa civil either tũgathitanga tukaheo mĩeri 3 tũcarie nyũmba tũthame na tukaheo rent tũgathiĩ kũu gaka ti kaũndũ kambĩrĩria thaa ici no ndũngĩthiĩ mũno ritũhe Wadahu nĩ kabagi gake ahuragia ageka atia agathiĩra rĩu niĩ Wacikũ na ciana ciakwa nĩ ngũkĩũra ndige ciana rĩu niĩ ndigagwo ngĩrandũrwo mathi niĩ korwo no mũthiĩ maikuĩte na SMEP na ĩno CD ĩno ĩragarũrwo ĩrarĩkĩire kũu guothe na Kenya Women gũtirĩ kũndũ itarĩ CRB tondu ngombete guothe maundu ni maingi maritu to mautu nginya ciana cukuru kuingatwo na mugithie muthieta riu Mirithu Girls niko cikwathomaga ni kuri Arias St Eunice kairitu kauga kiaraigendete muno haha ugo primary ni kuri Arias nginyagio muthi high school ire mwana ucio arathomaga kairitu gaka karathomaga nginyagie mwarimu anacoka cukuru anacoka mugu akarihira mwana cukuru uti mwana itu atari arihirwo mwarimu agachipin nginya kugwira mwana ranjira jino ya thirikari ya 20 bob ciana ciakwa ciana gwirwo ranji ni mwarimu ni headmaster so tiga ikurora handu hamwe no ni mweka wega nigetha twarie matuigi uhoro theri-ini mathina maya ma family no ya Wadahu mambirie the first week ndahikire kana mari ho no ni ndahika ri tondu ni akiambite gwikira ruwa rwa ng'ondu akagira ri ani arigire ruwa rwa ng'ondu thi na gituika real Wadahu na gicokera tiate ndonaga mbia Wadahu ni onaga mbia ni nguga ni onaga mbia to ni mutumia wake miaka yo ya tene Wadahu twathiaga wira Friday Saturday and Sunday tukarihwo per night tukarihwo 3,000 icio ni 9,000 ena andu atatu a wira ekwe mundu 1,000 no the painful part twathie wira ntuge twathi mukawa ta handu Naivasha twaigira oguo Wadahu ambagia gwitia Guinness wantu ti turaruta wira kahiki karia gathaka ku ni gake nikambia nako kugirwo njohi koneri ingi ni ndi mutumia gwiga kinya Sunday turikie wira ri ngiyeterire turona 3,000 kana hithano ni undu wa mahuthiro ri ngakoraga twina 1,800 tuyiragwo ni ati group ya Gikarati na acio maigaga ati tuhitanagiria mbia ri for real ugifiria atia ni ne nyumite ndimuceire nyumba wa wiki igiri ngatiga mwana ucio nyambura wake ndete taki ngatiga kumuongithia ngamutigira maid ndi nyumba ndi muthinje Wadahu ndarainuka ni athire wira riu nigetha honokie kindu ciana itiga hutire nyumba ri ngatigira maid cia mwana wa nyondo wa wiki igiri ngathie njikirite kiria nyondo nginya handu mwana agikinya mieri 3 mukawa wi haha uguo marigiti ndakomagia mwana corridor-ini uguo tugithucuti hari uguo koguo mathina ma mucie wa Wadahu tiga ikwariri iguru ndumutoi please no tuda kumenya atiriri wa muiria undu uyu ukinyite gukorwo hi ukimenyekana ri ini mukoretwo mugikarania hamwe na Wadahu okay Wadahu ni ngugite hau mbere for 16 years tukoretwo na pandashuka na riria ndamenyire ndambirie kumiririe to muhaka Wadahu akorwe ho nigetha ciana ciakwa irie handu hangerengero tondu eguke muri wanjire mbeca ni ciakwa nini thukumaga he mbeca ciaku nyuite ni ndamwire Wadahu ni hiukagirwo ngaikia kindu kana ona ngoro ni thaburia thamo cio kiria giothe kihakuhi ona ngwicirio na korwo na karima handu na mugutha na kuburi ugo to ni ajikania kiugo kana ndareherwo sim card haria metha-ini ni kahiki gake maranyua nake hwai mbeca irathira aranyua thimu sim card ngureherwo rucini ni muhiki ino sim card ni amuthe waku arariganirwo ngarutirwo nyondo-ini ni mutumia na ni mundu ugeragira maundu mau mothe you see
na ngakiri koguo mathina maitu na andu mambirie tene tingo mambiriria but he point imwe ndiracokera ngaiga ciana ciakwa ri itingihota guface ithe ciana ciakwa icio ndahikire nacio na ngimonio riu niwe baba wanyu ri ndingenda kumonia baba ucio ri riu ni muru wi ati riu reke tugacario ngi uyu ndetikirire ri ni ndetikirire gucwaru my pain my fire toni ndechuze ire na Ngai ni mwega tondu my last born birthday yake ni ya January mweri 8 ya kuhigia miaka 20 university so we have fight the battle ti ha muraigirira mieri ya Ngai 3 akamwira tuthiete bro uria andu acio ku turahigirwo nyumba acio mahurire imwenda thimu namba cio ningumahe nyumba iyo ngimiingira kuri iguru twaimite ri wadahu wahetwo ni vashita cheki ya 400 na grupu ingi 200 yani I think 600,000 ama 800,000 wadahu oire kaire tunyahururu agikarehe gikuyu white guest agikakomborera cheki ikihia agigakomborera nyumba guest ya iriku gikuitagwa siju white guest no anyita Beshe shugo giri magana rigo nini kuri madari magana kuri hado gira na jigira wira yes ni ahire giri 50 na giabira na Ngai ni mwega toni arathi magawira wa moko mako ni ajigira wira na vashite gia heto giri magana meri wira ugitikira giri magiga wira ki extend view kundu ginya ni mwenyewe ndathi yakumukombera roni smep giri magana meri acenjie wardrobe ruria ginyagia akiura hingo no aheo cheki ya giri magana matandatu wadahu adigire roni smep muthie vashita na muthie smep murore roni ru ndoire rwa 200 mucoke murore December yo yari hau adahu niguo oire muhikia arutite nyahururu kaihiki karacokire kumuna maguru thutha-ini agaciarithia ararega gugateithia agakimuna maguru ndacokira kuona ni unblock akijikia group-ini ya WhatsApp tondu ni adigite makimtucange mbeca cia kuguru kuriku kuguruku so it's a lot na aria ima ogo ni murenda guteithia wada ni mugire ati agadira diretagia 30% gikarati guga Ngai akuhere ni ndo wa kuhenania urokire gikarati turakwira wega tondu ni muhuthirire thina uria family yakwa ina guo ri ni tuku benefit ni die vata na mbeca cianyu na direnda na nikyo nyumire ndamwira toni nyoni muri arume mugwanja na warigia wi mutumia no wothe ndirario ngoro ndui umenye umuthi umenye maria ngiragira ndigutwira cira ni guti mundu gutwira cira tondi handuanire tini Ngai no mane ati ngereire maundu maingi na niekire wega ni kuga ni twa separate wadahu tutura tu separataga agathie ona besha ana cheki agathie aharahurwo ni ahikia kena kuaga kiene akajira give me another chance agacoka ngamwe toni the waciana cia ningi ndi muroraga uria hana ngona muthuri wangi gwa farari acio warigia ti rimwe anahura narie mambere ya Ngai aconore ngoma ginya kamangu ucio warigia ucio ni maita maiga nahuragira ndi mumbatha ngicaria mwana ati umuthuri ginya ni twamwithamba tondu njohi iri aranywa ginya na ithuĩ nyewe ni aratucambithia twathie wira ni maita maiga na warigia wanahurira kamangu we witaga maica nino kanjira ni unyendete muno ri ni maita maiga na we wanahurira kunjira ndati riu ni mwanoga niwe ngamura mutikamureke to mwamurekia ni egukua mara ngapi umuthi nigo gwatuika 30% ya mbeca itoe ni iriku kana ni atia nicio ndirabatara please ni mutikaheo na nduru na mukihewa ndahuhu mugunda mutikakorwo muramuhe mugunda kana nyumba mumwenjere irima wadahu arani counseling wadahu arani guteithio wadahu na murimu wa njohi ambirie tene ona ni atahikitie na family members magenda kumira ni maumire mariema wadahu arwarire tene ni njohi aginugirwo ni njohi uguo wadahu no muheigana rimu mukurihanĩtie 10,000 iganira fatone pesa cia njohi ahiki nao wadahu ni ndiui kana niki tondu ni guthia he wira wa 5,000 no agikinya muciru cio na ena ciringi 500 nini ni ndina thina nini ndi murugagira breakfast nini ndi muhuragira nguo you see ciri cikiga to cukuru ni meraga to hinya horirie thimu thiko 3 erunjingi na hiki nona broti iyo nini ni ndirakorwo ni my agent ni orire please aragie yuria mui na mukariama
na uhoro wa gibandi naguo ni ndenda kwaria open about gibandi tunakinya he uhoro wa gibandi ri no akwo kigweta he mwana urite mwana uyu oire hindi iri kuna uhoro wa uko mukiyetha mukinyitie ha okay mwana uyu akiura ri kijerie ma tondu ru muthi ni kwaria ma korona tano kari ni ndarimaga na mwana wakwa ari arutaga wira rungai makanga mama tatu mwana ke ucio etagwo wa weru na igo wada huhu ni orite muci ciana ciakwa ni cianjire mami too much ndathiaga ahara athina amenwo ni andu ni gwa kuririkana rugama wirugamie witikie just move on na ngimera ni ngwika atia ni go move on igo na corona ni acoka yoka migude yakwa ni yahingiririo na kuu ni ndahara duka ni ciahingiririo andu aria mena mathiri angi ni mora na mbia na ni ndituagira mundu tondu na aria morine na mbia matiorine na mbia tondu mari nacio ni mbeca ni irio mendetie na waria makombeire matia marihire koguo mukwa chinyi wethiite igathio na ikita tidangicoka na kusoko yo gwika atia tondu ona ni ndina andu ndathire na mbeca cia soko eriku iyo na ni mangiriririe riu haha mwana wakwa ni agire na lot of bitterness higwena wada huhu magia mwana na kairitu na kuria Nyahururu magia mwana ri ni marua na mahitania wada hunia soka mucia jirani muhe another chance ona tutiari muci ni fara ni twasemanirie thenema-ini kija prisma ndie gwakuinuka ndiraconoka guthie gwa tata ringi to just let me go home gimwe is okay na higo mwana itu nake ni akoreka form 4 na ni ahituka na ni wotongoretie na riu maundu ma ni too much ngikimwira giuke tugigithie gwitu riu ndatigire ciana tutiondo twabangite tiki ngitwara mwana nyumba mwanake witu ari muci hau ni mwanake ni agire na ni ciana iria riri ni arakaraga no ndararia undu cio no ambirie kumuria naki na thiini athambire muci na agithie agikombora kanyumba haria Zambezi iguru haria he muski but miha akiambia kunyua fangi ni andu amakiraga no ruwe gwika maundu make chini ya maji nuona akiambia kunyua fangi na ki na nioi wega wendagire kunyua fangi to hario higwe ngiarwarite ni undu wa fangi o icio mwanake agianaga chance ga guthie Mumbathari ni tata we wa mutwarire last year on November end month hau uguo tutanambiriria December agithie Mumbatha ndathiete gucaria wira na ndathiete ati athie ku kana ore mucie we athiete mundu suba no athie ri ni athire nona ni arorira kindu giki dadi ni acoka dadi ona ti dadi father figure ti dadi ungindeithia ti dadi anything ni dadi tu ukagaria mbeca ciathira kwi mam athire riu akiji expose na fangiria na ndire ho ati ni kumu control ninge agika atia riu ndahuragirwo ni nimba yake ahete thimu we ni mami wa waweru ri turona ta areketie ngimera okay already ni dasensire ngimera ni okay gicaria fia ndiari ona ki for 2-3 days gikiona fia githie but those 2-3 days gikinya ri waweru ni abitie thabari ya guthie kora gituika ni urire na ID ya wada huhu hi gitumi gyaku gukorwo ugithie na ID niki okay ni dinora na ID ni ID gurehagira wada huhu tondu hau mbere ni ndauga ringi wada huhu umire mucie ta mundu wathi wira nguo ciake nginya tha ici cindiro document ciake cigwakwa message cia ni gucie murona ndirahuthira kabambe tondu ndire na thimu koguo ona maundu maya magutire ndini ndiro ni arata kwa marahuragira thimu kunjira wada huku maiyo ri ni ambirie kundumira message na mbere ya last week ni atumite my daughter akimwira wathie muci kugeithia mamuri mwire jacket yakwa black iria ndekirite ya muicori arute kibandi hau akunengere my daughter kanjira ndamuriria atiri kuma ri wambire kuingirira maundu maitu na your dad akija mamu acha ifike hapo nitambia ada ngimwenda mwambia akuje achukue mwenyewe no horo ugithira atia ira ndenda tuthie through na message iria andumire tondu cie haha kende cihingure ira rucini ri nini ndirokaga wira
na tutireriganite na ona ndiwe twiriga kwaria ri nake to ni ndiraragia ngimwira ati ndukire he ari eci iria watigire ni ngiambia UPI hari arentie kwambiriria ni ngwirihe no ari eci iria watigire ri please tiga wariha agikia last week ngiri 3 nicio ndaikirie akaunti-ini ya agent for thirĩ wa almost 30,000 aikitie ngiri 3 for 2 months na nicio akiuga ni arakindumira no wega kende munie message ya gibandi ni ndiurite na gibandi ri nyoni ni guthakwo ndirathakwo na ndona hena maheni na hena nduma na niki hihi gitumire uko kiona ni urathakwo kana hena nduma niki gitumire ukorwo kiona uguo twaingira hingo ira tuingirire ri andu aya mapretendire nginya Wandahuhu ati Wandahuhu ndoi ni aracaririo mugunda Wandahuhu ndoi ona ni arateithio kana ni aratirendikana uhoro wa family yake wa mathina make wiki wi thiini wa utrend no anyita na ni ndina message ha nginya Wandahuhu anjirite atiriri o ira tondu ira riu niho maundu mothe marambiriirie tondu ni ndiraririe na gikarati na kerahura Wandahuhu ki maranjirire nginya na message iria nguonania wewe nyamaza tulia is for our own benefit edimirute kandida kwa bina ya mbere inaona please wacha tuone vile kutaenda na mbere fira ndio ile kuna Wanda please ukirudi nyumbani nitafutie ID haya kuna marafiki inagushire niyo ya mbere kuna marafiki nimejaribu kukopa pesa na nafikiri ndio wanaanika shida zangu nafikiri siko ubaya lakini let me find out it might be for our own benefits naona hiyo ni imwe ndimuonie ureda ya ID aya sawa rugano runi runene ani tuguthie kawa ino ya ID aya please urore ginya time ni ndirona ha igutumitwo tio muthini ya iratumirwo ira 2:49 pm icio ni thinyanya na hemne gia rucini thainya arandikite atiriri please ukirudi kwa nyumba nitafutie ID na ihitaji sana kesho good ni wako ndio kimwethera ID ni ID ri rĩrĩa mwana okire kũnjitia ri ndariro miro linagio na jacket ni kogo ndamĩire gĩmikia kĩbeti-inĩ gĩakwa no iragiuma nyũmba ri ndiroĩ ni arabatara ki ID tondu message irangorire ndibara yo no anyita irangorire ndibara kogo ID ni tigucaria ndiracaragia ma ID irarĩ nyũmba ID irarĩ nyũmba no anyita message yo ni ya mundu taramenya ni arabatara ID please ukirudi kwa nyumba nitafutie ID na ihitaji sana kesho ni umuthi rĩu kogo ira ID Wandahuhu ni aramenya ni arabatara ki ID ni ngithie ri thire metu ati gutiri ona Wandahuhu ndaramenya undu na uti mundu uramenya undu na ira turari na gikaro na gikarati arie mbere ya Ngai araugire wega muno this we are doing for your own benefit na turageria gwika uria Wandahuhu angiona kamugunda ona yo tubesa tuoneke wigirwo wira kogo ndugathie ndugathie onia weterere nginya njuke twarie hwaini yoka wake gikarati ri ajire thi ofisi na niguo thire ofisi umuthi riu kwero ni njurire na ID ri box nyoni ni maheni maranjikia tondu hingwere jikarire thi haima na mwanake gwitagwo Deriki na group ya Wandahuhu na group ya Kamangu na mwenye ofisi uyo wa kuheana migunda mapirie kuhana ta mararia undu ona ndiri part of it na ndamera atiriri ria maririe muno ndameni ndiroka haha ndita mutumia Wandahuhu na ndira invite-irwo ni gikarati ira hwai ni ndina bata na maundu maingi nigetha undu uyu ndukanoke ningi tugacoka kuhoya uteithio haha ri bata wakwa ni mugunda ucio kiuma ri please no twandikwo joint ritwa ria Wandahuhu na riakwa arafu tondu ni murari uhoro wa paybill ati ria Wandahuhu ahothithagia nayo mbeca cia mwana cia cukuru tondu tiria mbere gukihotherwo tuturatuhothagirwo ri ihuthike ri na handu hahe ti wega ri ni tutuike transparent ite ti mbeca cia gwaka paybill iyo ri kana whatever you are going to do ri ndeke korwo ogoro ni namba cia Wandahuhu to murakiuga niwe muwi ri ikira namba cia Wandahuhu ID korwo yakwa gwatuika paybill ndigwika atia ndikuhingurwo Deriki augire atiriri ithuĩ ri
tutiwe family tutiwe mutumia kana ciana kana tucucu kana tuguka ithu twi haha ni undu wa ndahuhu niwe tuwi na niwe wina ritwa kiu nikio kiugo kiria huthirire ndameria na ni marega kiria marega uhoro wa paybill no uria mwene mugunda igatire angikona gwikirwo mugunda-ini hatiri na thina ndamwira is okay ndamera ni wega ni okay mau atiriri handu ha ngucanio ino ya kira gikarati arugia nake kanwa igatiriri handu ha ngucanio ya pini tondu kuroneka tari mbeca cina bata muno haha ri ithu tutiukite haha nigetha turie mbeca cianyu ithu twina mbeca citu na tutirenda guteithio uguo niguo gikarati ugire mbere ya Ngai ithu twi haha tukite tutirenda gwika atia twina mbeca citu tutirenda guteithio riu angiko ni murona ni murona muno ta twina bata na mbeca cianyu ri aya ti murute sim card mugure sim card pini ekirwo mwene mukuheana mugunda na pini iyo ingikirwo ni gikara ti ndaiga ni ndiraiganira tondu ona ni no nyende mundu ugukorwo ni my trust tondu kira ki haha tutari nakio ri ni trust mbeca ici cioneke igacoka cirege kwaga gwaka mugunda nyumba kana ki after mieri kana miaka ri tukenigi ha kumuhoya ki no rashamba ithe tina ciana ciakwa tondu ithe turatirendi warigi igatiri mutumia ni araria wega muno ndari na thina ikai ugu areka atia arenda niguo gikarati warigigire atiriri mutige ikuruke thi pini igikirwo namba igire wa nyakirata na namba igire ikirwo mwene mugunda no ni heri kiugo ndinyitire kiaririo ni Derek na kiaririo ni gikarati Derek igire tutire ha ni ndu wa family ya Wandahu uria twi haha tureka ni ndu wa Wandahu niwe tuwi gikarati na kiiga tutire haha nigetha tucarie mbeca tithi turenda kwi benefit you see ha dona handu ha heno ndu haraka atia harahiu riu nugamire ni ndathi gucaria ki sim card na manju ndarugama ndorio atiri na wina ibande njokire nyundu-ini ngo ndaruta ki na cirio ho no ho ciri o haha cirio haha ndaruta iba ndamera ici ibande giki ni kia Wandahu na giki ni giakwa ni ibande njurire nacio my friends ibande njurire nacio ni ibande ngurehagira Wandahu tuiguana as a family ici ibande giakwa na giake ni ndikwenda kugairwo 30% kana anything ngwenda gaciringire yothe ironeka ikorwo transparent ona uri uraruta tondu ona andu angi mena thina no mekuruta mbeca icio mundu wa 50 waigana biciringi yake huthikwo irendeka genuine ti guthie kirabu gutwara kairitu rojingi kirabu hwaini na kuthie kunywa njohi tini ndirenda kuigirwo wira kana ngurirwo nguo sikwa nataka anything koguo mukoreti nini ngukite na ibande Wandahu atigire gwakwa KRA yake igwakwa account ciake ciothe cigwakwa nguo ciake cigwakwa kila kitu yake iko kwangu mwire yariema na mwaragie ma tafadhali that is the fact about ID na ndiriona yona tha ici na ID no nditimuthi ndimioire ituire gwakwa ni njue pini ya Wandahu nginya ya thimu cia kila kindu acio maigaga ni guthi gwika atia ri ihingo na 800 ndikora day blind no ndikora after money me I need a lot of peace I need my family I need my man to be sober emenyo nake teithie atige kuhuthirwo ni andu angi me benefiting nake wega turaga huthagirwo mbeca every year ni mbeca tuhoyaga every year ni mbeca tuhoyaga tugithama proti ino tugithie ingi ni kuingatwo turaigatwo that is the fact about my family giki ifandike no ni orio na riema please etigirite Ngai uria uonaga mundu kana Wandahu tigifande uranjititie ici message muke mucioe muke mueke mwe message ici Wandahu tigifande uranjire kurehere ira no muthe we wahenia andu fancy aku amerati ona nduyu ndu na iro ajire ginya wahorie thimu na iha ni gukuonia thakenda cio tuku ati ndihoririe thimu oi nigetha nyone uria kurathi na mbere why are you pretending kuhenia andu ndukiteithio jen kindu kirathime ni Ngai please nyiti kwenda na ndururu na ndikwenda mugunda ucio ndina mathina nyumba iratire dini yakwa tia Wandahu tondu Wandahu ikara kwa family members
ndarihaga nyumba ndarihaga thitima ni ndi nduma-ini ni nitari na toke na nitari na mai ni nitari na gas ni nitari na kila kitu mwana cio urorora na kuni nthia kumucaririgite family yakwa tori wa dahu thini wa mwaka mugima kana ri athi gucaria mwana ucio gikara ti cio ri wa comment anything about my son warige uri wa comment anything about my son please be genuine ari ima tondu muri aciari umuthi ni nie umuthi ni ndeto maritwa muthi ni ndu waruo ruria ndina ruo ngioka guciria maya family yakwa what about tomorrow ni mukuhenia andu no gaida henagio that is the fact na wadahu please fans wadahu aria moyo wadahu ni mariema mwarega kundu uyu kuwika genuine na ku control everything muramuhe kana mureka atia it's just for a few months no tugucoka haha just a few months no tugucoka haha na ni ndikwenda na nduru ni ikire wadahura heo ni ndimurathimire no ria guchuzi mutumia ke kana tucugwa twake tondu etwingi muno ni ndamarathimira ngai wa muoyo ona nyumba ndikwenda gwitania nayo no ni matige kuhuthira thina uria ndiragerera na ciana ciakwa that is the fact about my story yeah tukiuma hau ri he andu mucokia eti Ada wedi akwi haha na no ndimimenyereire toria mieri iri ndimimenyereire uthia miaka ena no gacoka ndicimenyereire na uko gacikora kindi cicokio hari cio hi to clarify hanini ri uga nyumba eno wikaraga ri nyumba eno twada wikaraga ku wani ukoragwo ku mwena ciana for 2 months maici rwari recent time kuringana na story no for 2 months ndakoretwo kuo no kuma ira ndathire Mombasa last year November ri wadahu akoretwo kamuci kindu mweri wa kenda kuma mweri wa kenda last year ni last year mweri wa kenda twikitha ici 20 December last year mweri wa kenda wadahu ni gwakoretwo acoka muci koguo mathina maya mothe makuma last year mweri wa kenda nginyagio muthi ginyagia 2 months ago wadahu arathini wa nyumba uda koretwo muci for 2 months ri ndari muci na nyumba ino irahuthirwo gutuika ati wena ciana ciaku ni wagerera mathina haya ni irahuthirwo atiriri wadahu hwe thina-ini na aranyua tondu ena ariasi ni muhingire nyumba na ndaikaraga kuo na ni correct nyumba ndihingiirwo ni tweyaririe tutiahingiirwo tukiheo chance turi henyo kiria twahoreirio ni thitima na mai icio nicio twahoreirio na mwenda namba nginya cia my agent na everyone ici haha kila kitu kwa hapa open kindu kingigenda guklarify ri ndigwite hena ciana cie thukuru na nginya citahota gukorwo igithoma no uria kwagirire ni undu wa wagi wa mbeca okay ciana ri mwana uria wi cukuru ndagikeno ni umwe no ciana citu ciothe inya ri kuma ira mambirie guthoma mari anini ri maturite mathoma na mathina uyu urite wa weru ri athoma Pumwani Boys atigire ngiri kenda alias ile study ciari ho nginyagio muthi Wanjiku athoma Mirithu Girls atigire ngiri 6 kairitu aka ke university ru aka ndiga ka skuru ri St Anne wadahu apushirwo ni head teacher na finally tukiuma cukuru head teacher aheire mwana itu ngiri 25 na primary ri mwana ucio athomaga kakahinga ndari ginya lunch ya ciringi 20 irio cia public head teacher etagwo Mr. ni anarihira mwana witu na ti wadahu kwaga mbia kuciana citu cithomete na mathina maingi muno till now demo Mombasa last year mwana itu he kigerio arekaga first semester ona akigira cukuru no harambe ekirwo ni agikarati akigira cukuru twarihirwo mbeca icio twarihirwo ni agikarati na advance na andu aingi muno na araka na andu othe magiuka ngiri 115 ni ndacionire mwana kihuthira ngiri 100 ngiri 15 cigikiri hatu issue twa family na ni thank you ni nda appreciate ire ogo hena ingi ni ndiui haya kumagia hau arihirwo ri second semester first semester ru kigerio ithiti kuigira mwana ingira cukuru kigerio gigikwo ri ni kwarianga na arias ndiu-ini yake ndari Mombasa mwana hurire kigerio akijira aratengera cukuru we akandike marwai agathi na mbere na githomo ki mwaka ucio ungi tondu ena arias ndekite ate ya ngiri 16 na mbeca ni aria mahete uikaro tondu ikaraga kwene ri nio maheire ngiri 10 na cigana
na tukiriha cukuru na tugiforwardira Wadahuhu message na mwana message mwana ndathire gukanso kigerio agikagike kigerio second semester gikarati ucio arie mari ti mbeca cia Wadahuhu cirarihire cukuru gikarati anga MCA waku na gikarati nio mathondekire makirihira mwana cukuru koguo Wadahuhu mbeca ciake thigino yake ri hatire tondu cia mbere ni harambe cia kere ni nie na ndi ndariha Mubatha karia mahete wikaro cia gatatu ni gikarati na andu haya hari mundu ukuretwo kiona maundu macio marathi na mbere uko nenda-ini cia ukinyaniria ri ukienda kumwira ati okay andu me woni wa maundu wao o mundu ni ari woni wake ni ngumera ni wega kwamba kwenjera undu na family kwanja ni mura acio maratirendithagia ni marahitirie muno ni undu wa ku blame friends ke nie gwenda kumwira nie ndere mode nie ri kedige ku blame my family kedige ku blame my friends to ni ndira feel kejuke ni request ware moni okay please family ni korwo ikiongo kimwe family ni tige gukorwo ni ra dictate family ni korwo no itige uhinga na raha miaka ikinyaga ti yaraha ningi he kindu kimwe kiragwo ni Mugikuyu nyumba na rika itiumanagwo rika ria muthuri wakwa Wadahuhu riria mumuonaga nario ni ririku na hau uguo ni mumuonaga na muthuri wa rika riake tondu maundu ma mothe ni mekirwo ri ni family member ri kumuonire to muonire o arata nyumba na rika itiumanagwo ningi ni wega kwenjera ma uguo no kuga just be transparent na Ngai ni arirugamaga nawe tondu for 16 years for me ni ndiandikitwo ndi wa cibarwa marani ni mirie ndi CD ni kwendia CD guti undu itandika ni ngombire ni njikire ate ciana icio ni thomete siniko kwa hivyo ni Mungu nwanyita guti kindu kigata kurugama na mana kihoto no ndirario muthi ona rucio no keno no guo ngaria na ciothe ndiragweta no ngamacoke no ngamacokera andu matige kuhenania na andu matige kuhuthira thina wa mundu uri ungi ku benefit yeah tondu tukirikiria ri mundu ngenda gukinyira ri agiukinyira ate okay mundu ngenda kunginyira namba ciakwa ni ciguikitio online na de group ni ya advanced team na no ndiciheane o ringi namba ciakwa in case of undu o wothe mungenda mundu kumenya ma no heane namba ciakwa ndiri na thina nacio namba ciakwa ni 0701 63 93 28 na wengi ni 0745 851 943 icio nicio namba ciakwa ciiri Thengio muno mwirori tukwaranagiria na mutumia wa Wadahuhu na o ni thutha hihi wa maundu gukorwo magituthuka thiini wa ngenda cia ukinyeria tuona ni wega tukiigwe mwena wake hihi ari no undu uriku wa kuga nie njitagwo Nelly Denjo na maria meguthii na mbere gukorwo magikunduka tugutigirira ati guku ntwakorwo tugikumenyithia